Umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa 17 kia mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa kerĩ rĩa Athamaki 4:42 nginya 44. Mĩthenya-inĩ ĩyo na rĩrĩ hagĩgĩũka mũndũ oimĩte Bali-Shalisha akĩrehere Elisha mĩgate 20 ĩkandĩtwo kuma magetha-inĩ ma mbere ma barĩ ma mwaka ũcio. Ona ningĩ akĩmũrehere ngano njigũ ĩtarĩ hũre. Nake Elisha akĩra ndungata yake atĩrĩ, mĩhe andũ marĩe. Nayo akĩmũcokeria atĩrĩ, andũ 100 matingĩiganwo nĩ mĩgate ĩno. Nake Elisha akĩmĩra atĩrĩ, mahe marĩe nĩ tondũ Mwathani oigĩte atĩ mekũrĩa na ĩtigare. Tondũ ũcio ndungata ĩyo ĩkĩmahe mĩgate ĩyo, nao makĩrĩa na ĩgĩtigara o ta ũrĩa Mwathani oigĩte. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 145 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Na tũkũina ta ũũ: ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Mawĩra macio maku mothe Mwathani megũtũũra o magũcokagĩria ngatho. Nao andũ arĩa maiguaine nawe kũgatha no mature makũgathaga. Megũtũũra moigaga ũrĩa ũthamaki waku wĩriri, o magĩteretaga ũhoro wa ũrĩa we wĩna ũhoti. Ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Andũ othe nowe maroragĩrĩria, nawe ũkamaheaga irio ciao ihinda rĩacio rĩakinya. Ũkumbatũraga guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia kĩrĩa ũkwenda. Ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Mwathani ikĩro-inĩ ciaku ciothe no mũthingu, maũndũ make mothe amekaga ona ũtugi. Mwathani arĩa othe mamũkayagĩra
akoragwo hakuhĩ nao, o arĩa othe mamũkayagĩra nĩ kũmwĩhoka ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhonia. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Efeso 4:1-6. Ariũ a Ithe witũ, niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwĩtĩirwo, mwĩnyihĩtie mũno, na mũhoreire, na mũkirĩrĩirie, na ningĩ mũkĩranagĩre mwendaine o mũndũ na mũndũ, na mwĩkagĩre kĩyo gĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ muoyo, muohanĩtio na thayũ. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na muoyo o ũmwe, o ta ũrĩa na inyuĩ mwetirwo mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu. Nake Mwathani no ũmwe, naguo wĩtĩkio no ũmwe, nakuo kũbatithio no kũmwe, nake Ngai no ũmwe, nĩwe Ithe wa andũ othe, ũrĩa ũkĩrĩte andũ othe, na akaiyũra guothe, ona agatũũra thĩinĩ wa andũ othe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Kaĩ gwitũ nĩ gũkĩrĩte mũrathi mũnene, na Ngai nĩ acereire andũ ake. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:1-15. Thutha wa maũndũ macio, Yesu agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili, na nĩrĩo rĩtagwo iria rĩa Tiberia. Na andũ gĩkundi kĩnene makĩmũrũmĩrĩra, tondũ nĩmonete ciama iria ekaga akĩhonia arwaru. Nake Yesu akĩambata handũ kĩrĩma-inĩ, agĩikara thĩ ho na arutwo ake. Hĩndĩ ĩyo thigũkũ ya Ayahudi ya Bathaka nĩ yakuhĩrĩirie. Nake Yesu rĩrĩa arorire akĩona andũ aingĩ magĩũka kũrĩ we, akĩũria Filipu atĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya marĩe? Oririe Filipu ũguo o amũgerie, amu we mwene nĩ amenyaga ũrĩa egwĩka. Nake Filipu akĩmũcokeria atĩrĩ, dinari 200 itingĩgũra mĩgate ya kũigana andũ aya, ona mũndũ angĩheo kenyũ kanini atĩa. Nake mũrutwo wake ũngĩ wetagwo Anderea, mũrũ wa nyina na Simoni Petero, akĩmwĩra atĩrĩ, haha hena kamwana kena mĩgate 5 na thamaki 2. No icio ikĩrĩ kĩ harĩ mũingĩ ũyũ wothe? Yesu akĩmeera atĩrĩ, ĩrai andũ maikare thĩ. Kũu nĩ kwarĩ na nyeki nyingĩ. Kwoguo andũ magĩikara thĩ, naho hagĩikara thĩ arũme ta 5,000. Thutha wa ũguo, Yesu agĩkĩoya mĩgate ĩyo, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩmĩhe acio maikarĩte thĩ, na agĩka o ta ũguo na thamaki. Nao makĩrĩa o ta ũrĩa mũndũ angĩendire. Na rĩrĩ, rĩrĩa marĩire makĩhũna, Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ,
Ũganiai cienyũ iria ciothe ndigaru, rekei tũtige gũte kĩndũ onakĩ. Magĩkĩũngania cienyũ cia mĩgate iria ciatigĩtio kuma harĩ mĩgate ĩrĩa 5, makĩiyũria ikabũ 12. Na andũ mona kĩama kĩu Yesu aringire makiuga atĩrĩ, hatirĩ nganja, ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa werirwo nĩ agoka gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩmenya atĩ mũingĩ nĩ wendaga kũmũnyita ũmũtue mũthamaki na hinya, kwoguo agĩkiuma kũu, agĩcoka rĩngĩ kĩrĩma-inĩ arĩ o wiki. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩ arũmbũyanagia na mabataro maitũ, na nĩ mũtana rĩrĩa egũtũthukĩra irathimo ciake. Atambũrũkagia guoko gwake, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo agakĩhũnia. Nĩ atũhũnagia na irio cia mwĩrĩ, na makĩria nĩ aroraga ngoro citũ, akona ng'aragu ĩrĩa ĩkuo, na agacihũnagia kaingĩ na irio cia kĩroho. Nĩ atũtũmĩire mũrũwe Yesu, agĩũka gũtũninĩra nyota na ng'aragu ya kĩroho, kũrĩa twabatarĩtio nĩ Ngai, agĩtuĩka Ngai hamwe na ithuĩ. Na kũrĩa twabatairio nĩ kiugo gĩa gũtũũmĩrĩria na gĩa gũtũcokia na mũciĩ, agĩtũhe kiugo kĩa muoyo. Nĩma, Yesu nĩwe wiki ũngĩtũninĩra ng'aragu ya mũtũrĩre, nĩ aheaga arĩa ahũtu mũgate, na nowe mũgate wa ũtũũro kũrĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera maũndũ ma ũthingu. Kĩama kĩrĩa aringire gĩa kũhũnia andũ 1,000 na mĩgate 5 na thamaki 2, kĩratuonia wendo wake kũrĩ ithuĩ. Wendo wa gũtwĩra tũmwĩhoke o we wiki, tũtige kwĩmathagĩra kana kwĩhũnagia na maũndũ ma gũkũ thĩ, tondũ tũrĩ maninaga na tũkahũta rĩngĩ. No twareka Yesu atũtangĩkĩre, tũrĩrĩaga, tũkahũna na tũgatigia. Na rĩrĩa twarĩkia kũrathimwo na gũtanahĩrwo nĩ Ngai, tũkaririkana kũmũcokagĩria ngatho na kũmũtungatagĩra na indo iria atũhete. Na ningĩ tondũ ithuothe twĩ mwĩrĩ ũmwe wa Kristo thĩinĩ wa roho, o mũndũ agatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, na tũgatanaha tũtegũthuna guoko. Tũgagĩtũkia Ngai mũrathimi na mũtana. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.